wa gatatu mweri 21 mweri wa gatandatu kahoya ati nimukirire o wega na ati muthenya wanyu ni wanjiriirie wega pio ni njago Michael Jenga ni tabarira ya Kimuri sesheni ya Inooro TV mutugo na njamba ya wira rucini boro wa rucini ni kwega muno Michael turera andu ni thiko 48 mathina bena kuhoya ndio na mheshimiwa kuigua munene uke wa muthenya umwe hamwe na nyina wa mwere tunda kuhera bururi witu wa Kenya tundu kwina bururi thutha wa mweri 8 na tuigire twambiriirie ithu mheshimiwa kuhoya na kwira aria matwirolagira thiko 60 haria ciakinyire riu tugikite tukingira tugikurukaga mahoya me ukuru mundu kana mundu ahoerio haria ari o uria ungienda kuri kanithero ya muthenya mundu ni aroya wira mundu ajirie wera ahoera riria kwina muhihinya no wa ngari rucini kwa ndagika 30 ciambe ithiathie o igithiaga aria kihora ngai wake so ciana no mwega ukugo tukimana ijo ni ugukinjira muthenya umwe toke na mundu kunjuria kana ni hoyaga kai kwe mundu utahoyaga na to mwaka mundu akahoya to ri ongi na mutugatiri haha riu muthenya wa muthe maiko obe no agithio muno ni professor thank you ngogechoroke to ndakimuria muthenya wa muthe turenda rikaria gofoine rira ciarwo hindi ya Nyayo na wathani wa Nyayo ni wanabatithio maundu maingi wanabatithio wathani wa gofoine wathani ni wa wangu maundu maingi rikaria ford ni na iria ya Nyayo kwa ni ndete muno rire na kirimu tuwakenaga muno ni horo wa iria na gicoka gikiririkana matuko make ma gukirikia wira umuthenya omwe twenda gucoka na thutha kurania bururi umete ku na kana no ucoke kuigwa mwere nwe kore eri wa Nyayo tocha chambers reki toyo tene kwari na nyoka yetagwo wa ruguru na wira wale wa kumakia andu uraito ikane yari ya gado na kana matumbi ma wa ruguru ni maturaga nyoka yari ku nego tene kwari na mai mari ku tene kwari na thuraku yeragwo muri nginya ai ari riu maundu macio no macoke tondu ungira haria Nyayo house kore rungu miungu ire okuo kuko muthenya umuthe twenda gucoka hau na twina ageni twina muthoni wa Kimani wale kana wana kwa thini wa RPP ngeithia eroria Kimuri Inooro TV ndamugeithia haria hothe murerorera gitagwo muthoni wa Kamau wa Kamau na ngoretwo ndi mwana harakati kuma miaka iria ndathomaga University ya Nairobi na kabando na aria angi gicoka ngingira RPP gicoka ngiruta wira na Citizens Coalition for Constitutional Change na ndari umwe wa aria mari timu iria twetaga Ufungamano Initiative ya kudigatana na mwena wa parliament rĩrĩa parliament yugaga parliament nĩ yagĩrĩirwo iheo rũtha yandĩke katiba ithenya-inĩ rĩa andũ othe a Kenya na ithuĩ twĩ makanitha na andũ a ndini na wanaharakati tũgauga bũrũri-inĩ wa andũ othe na parliament nĩ creation ya katiba koguo matingĩigana atĩ nĩo megũcenjia katiba marĩ iki hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuagwo maita maingĩ no ni ndiakiohirwo tako igina na kangethe ni twakiumira mita-ini gwetia haki cia andu aria manyitetwo tugakinyitwo kahingirwo wiki kahingirwo thikũ cigana ona gatwarwo igoti-ini no mukuhurwo muno ndiarĩ na irema no ndĩ na irema ũthiũ ya kũringaringwo nĩ borithi okay thank you tokwe muthoni RPP muthoni wa RPP kwende muthoni twatungana okire kunyona Nairobi hospital uri muhurange muno waigire maguku thio muno naguo nderaga ndiri twajuria kana ni njuwe mutumia wa Nahuru ndiramwira uria nguririkana wega ni muthoni todo niokire kunyona thibitari ya muhure muno. Thank you. Twina mwaure wa Shira Advocates na ningi ni muthuri urarugama kuri gite gya Senate Lamu County
na nä ithe wa Wahiga Mwaura å rä a tå rutaga nake wä ra gå kå må thuriti David Wahiga, karibu sana. We nawe warä thä inä wa LSK, wä må nini wa ndagätarä Kamau Gibson Kamau wa kå ria, rä u inyuä må tiarä mbara-inä ya Koigi gå cia mwakire thä inä wa mbara ya watho geithia eroreria Kimuri Inooro TV. Thengiå må no erori Kimuri nä ndamå geithia må rä aga rå cinä. Thengiå nä njä ta gå kå njå ke njaranä rie na inyuä. Ndiathire niä Nyayo Chambers no nä ndarå ire mbara ä yo wa mbere kå gera watho wakwa. Ndarä member wa LSK Council ndä a ndagätarä Dr. Gibson Kamau Kuria na ngä å ka å guo nginya chairman å rä a wokire thutha-inä magoti-inä nä ndå ä te mbara ä yo ngacoka nä ndä må rå rä te kå gwerera NCCK na Evangelical Alliance of Kenya tondu ona nginya hende ya katiba na nä ngwatanä ro twanjä gatene ndarä mwakiri wao one of their lawyers ngä rutä te wä ra na njä ra ä yo noguo nä guo ndwä kä te involved. Niä nä niä wakiri wa register ngathiä te rä atå mire må thå gwä two na nä arutaga wä ra gå kå binda nä mbuguohwo beyond na nä niä twena imanyara twarä mawakiri ake na ngathiaga kå muona Manyani nä ohetwo akiohirwo atä nä andä ka nä arumana atä nä eka contempt nä rä na ndagä mwä tao nake atå he karå cio nake na rå gano nä ohirwo beyond no niä ndamå registeire rä u ndä kä rä o kuu yaku yarä non violence yakwa ndångänjikä ngundi reke u ningä å guo ũrakĩoneka wĩ mũhoro mũno Kenya mendaga ũroneka wĩ mũhoro ũguo ningĩ mũhoreri ona Jesu ndaugire tũkaneanaga makai mothe. Thank you. Na ningĩ twĩna mũthuri ti Kang'ethe Mũngai RPP, nawe ndũkĩgeithie erori ya Kimuri Inooro TV no gĩtwĩre nawe muranagia na Nyayo ki nĩ wega mũno na erori ndamugeithia mũno. Niĩ Nyayo tũtioranagia kĩndũ kĩngĩ, tuoranagia ũhoro wĩgiĩ wathani mũũru, wathani ũtarathikĩria kĩhoto kĩa mũndũ wa kawaida, na nĩ twakĩmũtindĩkire mũno na nĩ agĩtũnyitire na agĩgĩtuoha na agĩtũtwara Nyayo House. We warĩ Nyayo House? O ihinda rĩigana atĩa hihi? Wiki igĩrĩ. Kiumia igĩrĩ? Ũndũ aikarire mũno? Ndikarire mũno. Kana igĩrĩ nĩ rũgendo rwa gũthiĩ kwa wiki igĩrĩ no nĩ magũtũhe experience ĩyo nĩ kũmwĩra ũhoro ũcio. Na rĩu ngĩkĩohwo mĩaka 12 na nuthu. Wohirwo kũ Kamĩtĩ kana Naivasha? Hĩndĩ ĩyo no ũratindĩkwo kana no kuohwo tu gũikara njera? No amenye rĩu kuohwo nĩ kuohwo ũikare njera. Tariu ndukire njera nĩ njera we na gũtikĩrĩ njera gũtirĩ indo iria wonaga gũkũ cia kawaida, ona irio ti njega, harĩa ũraikara ti hega, ũrakoma tĩri-inĩ thimiti-inĩ, ũrahe mĩrengeti ĩna peke yake, mĩrengeti ĩna, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ mattress, gũtirĩ kĩ. Na rĩu tũgĩikara kũu niĩ ndaikarire mĩaka 6 o nginya hĩndĩ ĩrĩa a maitũ witũ na maitũ wa Koigi mathire harĩa Freedom Corner na magĩteithio mũno nĩ ya Mũthoni haha RPP nginya tũgĩkĩrekererio. Mũthuri ti Mheshimiwa Koigi wa Mwere, nawe Nyayo mwarĩ ndũgũ na atĩ na no mwarũaga, geithia erori ya Kimuri Inooro TV na ũcoke ũgĩtwĩre wakĩohirwo mĩaka ĩigana nĩ wathani wa Nyayo. Onagĩra ona nginya wathani wa Jomo Kenyatta no wohetwo. Kĩreke ngĩgeithie eroreri na ndĩkĩmorie tũnyitanĩre nginya mũico wa kĩbindi gĩkĩ. Ndĩna wĩhoko atĩ nĩ tũkũhota kũrutana kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Maiko, tũrenda kwarĩria rika rĩa ngobo-inĩ andũ arĩa matoĩ Nyayo arĩo na kana maũndũ macio tũragweterwo haha no macoke, tondũ kũrĩa kwarĩ na chamber cirĩ okuo ndĩrenda ta itharĩtio irĩ okuo, ona ngũcia tiganĩro tũtanetĩkĩrio tũkwendaga gwĩka Kimuri kũu thĩinĩ.
ni tuge gukunde kuiga kiuga hane hwai yagatuonia haha niho ndarehetwo muthenya umuthi turenda kurora haria bururi uyu umite bururi uyu kuma bala ya mau gogoka nyingi gogoka wiyathi wa keri uria mukoretwo mwe thiini waguo muno na tugakorwo ati haria bururi uyu kinyete niguo kugie na freedom iria ikuo ya kindu gigwitwo uteti thiini wa bururi uyu ni umite hanene muno na ndoingi kaingi matikoragwo makimenya ati thogora uria uri heirwo niguo we ugiukira rucine guthi kwariria muteti na guthie guikara hau mungetho ati muteti agokaga kuhe magana meri igana no he mundu hagigakinya hau nginya muteti ucio hagigakinya hau ati nie gukana ahote gukwariria hatari mundu uramunyita he andu marihire thogora ucio thogora wa democracy thiini wa bururi uyu na nio twina muthenya wa muthi andu mohirwo andu miaka yao yorire handu withe wao githiukiurira handu andu matuirie mawathe nginya muthi uyu ni mbara ni kurumio tore na nginya muthuriti ndagitari ona turutuma tuko nake ndagitari Joya na turamuonirie mbica yake nake ahuritwo muno haria na iroruha gutuka ate irema cia wathani wa Nyayo ono ngekate ndungiaga guciririkana no kinyega cirioho muthoni ndiye tukianjiriria niki giatumire wita mutumia okire na uge riu no nginyagia huranire na njira nene ati yurage kiaga kana hurwo kana njike atia no nginyagia ndwirire democracy ya bururi uyu ngiuria riu ndanorio kaingi na anga ndihotaga gucokia biu tondu ngwiciria maundu mamwe ni maundu mundu Ngai akoragwo amwikirite thiini wake ndari murutwo hindi iria atumia mokire haria Freedom Corner ndari murutwo wa university first year na nitwikarite nja mwaka umwe tondu hindi niguo ma introducega PE tukigoma PE ni pay as you eat pay as you earn pay as you eat ukarihaga irio utanaheo na nitwambire guikara nja mwaka umwe na hindi yo tugicoka ndambiaga university kurora kana riria turacoka na niguo na no ndagithomaga na ngaigua news niguo ndonire gathering ari haria Freedom Corner na gikuyu mundu ugaga atia I just saw myself gravitating gitwara ukikora gigerana nao na gwiciria ni undu thiini wakwa ri hari no undu wanjiraga kwi maundu matathiaga wega na kwi maundu matarathie wega to ri ndirikanaga ndi thukuru uria ciana ciikaga ni ithu twatha ni ndathomeire Nyandarua High School nginya form 4 riu ngicoka ngioka Pangani na Pangani gutukana na ciana cia Nairobi iria ikireretwo ikiaragia githungu riu maigwa ithuĩ akuma icagi-inĩ tukiaria githungu ta Thogora ri magatutheka muno na twaria ruga itu okorwo ni twaria Gikuyu magatwira kuu gutiaragio ruga ta icio na ni ndirikanaga ngiregana nao na ngimera nie ni ndirekire kigeranio kia form 4 na ndinegana Gikuyu ndirekire na githungu na ndirahituka koguo inyu mwambe mwike kigeranio kia form 4 muhituke nigetha munjire uria githungu kiaragie na ndekorire ngiorganize airetu aria angi maumite icagi-inĩ onao matuĩkaga affected ni uhoro ucio na tukiform kiama gĩa gucamanagio mweri tukaina nyĩmbo cia Gikuyu tukeha macuka ona ni turi mbica icio na hindi yo noguo Kibaki acokire akirutwo vice president na gukigia na debate ndu twi teenager na kwagire na debate na gikora maundu mau ni maundu marathie kiongo-ini giakwa through koguo na riria ndonire atumia acio haria ri ni kaundu haria thiini wakwa
Deform 3 nĩ ndahetwo kĩheo nĩ ũndũ wa drama na kĩheo kĩrĩa ndaheirwo rĩ rĩarĩ ibuku rĩa Ngũgĩ wa Thiong'o na nĩ ndanjĩrĩirie gũthoma ibuku rĩu na mabuku mangĩ maingĩ koguo nĩ ta kuga ngĩgakinya gũkorwo ngĩona atumia acio harĩa rĩ nĩ harĩ ũndũ wakũraga thĩinĩ wakwa na rĩrĩa ndathire ho rĩ au tenti-inĩ icio rĩ ndianacoka na thutha ndathire na ngĩingĩrana nao na ngĩtuĩka wa RPP na ona rita rĩakwa rĩa mbere kũhuciana na borithi harĩa Freedom Corner tũgĩcoka tũgĩingĩra au cathedral ngĩikara na atumia mwaka mũgima ona university mendaga kũnduta university tondũ rĩu ndũrathiĩ thukuru thukuru yangĩngĩrwo nĩ ndathiaga thukuru no rĩu ũcio warĩ ta mũciĩ wakwa ndarehire nginya maitũ hau your mother my mother nĩ okira wiki igĩrĩ aca arĩ nĩ wa Moro ithuĩ tũreretwo Moro Nyandarua nĩ thukuru ndathiĩte so nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ waku na ona ũngĩgeria kũregana naguo no ũrĩ gũcogothaga tondũ ũhetwo ũhoro ũcio wa kuonaga ũndũ ũrathiĩ wega kana ũtarathiĩ wega rĩ no nginya hakiri icio iringĩraga thĩinĩ waku Mheshimiwa Koigua Mwere mbara ĩyo yarĩ wathĩte na no ũcoke reke twambe twarĩrĩrie mbara mbere ya kwĩyũria kana yakĩrĩ wathĩte kana no ũrũe rĩngĩ gwĩciria mũno no arũe rĩngĩ no nĩ wega nyambe njerethere kana njerethe harĩa mbara ĩno yaumire kũringana na niĩ niĩ ndarĩ mũnini hĩndĩ ya ũkoroni na twaikaraga mũtitũ-inĩ wa kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri kana Kadrumu kana Rũgongo nĩkuo aciari akwa makoretwo makĩruta wĩra na tũrĩ anini rĩ nĩ twakoragwo na thĩna mũingĩ mũno ona gũtuĩka rĩngĩ andũ mamenyagĩra thĩna wao rĩngĩ magakinywo na handũ ha kũriganĩrwo nĩguo kana kwĩtĩkĩra kana ndwĩtũnĩte mũndũ tũnini ona twaga mĩikarĩre ĩrĩa yaikaragwo nĩ ciana cia thũngũ-rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo no mũhaka mũndũ angĩaringithanirie ũrĩa athũngũ maikaraga na ũrĩa twaikaraga tũrĩ andũ airũ tondũ mwaka ũcio warĩ ho kana mwĩ thĩinĩ wa forest kana mwĩ mashamba-inĩ kana mwĩ taũni kwarĩ na apartheid ĩrĩa igaga andũ airũ mwena ũmwe na athũngũ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo andũ mathire kũrũa na ndĩ mũnini nĩ ngũririkana aciari akwa maragia ũhoro ũrĩa maica marĩa twaikaraga rĩ maringithanagio na andũ gũkorwo icua-inĩ kana in hell na kũrĩa twerekeire rĩ kuonekanaga tarĩ matu-inĩ kenero tarĩ ikenero rĩu nĩ kwa mũthũngũ andũ nĩ kwa mũthũngũ kana ona kũndũ kũngĩ tũtangĩahotire kũimagine no nĩ kũndũ gũtarĩ na mathĩna marĩa twakoragwo namo na nĩ ngũririkana na no ngũhe mũfano wa mathĩna marĩa twakoragwo namo atĩ kĩndũ ta cabaci mũndũ etagĩrĩra nginya hĩndĩ ya Christmas nyama kũrĩa nĩ kwarĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ mũgũikara hakuhĩ mwaka mũgima kũngĩgathĩnjwo nĩgetha muone kanyama indo ta iratũ tũtingĩonire ongorwo ona gũtuĩka forest kũrĩ nĩ gũkoragwo na heho nyingĩ nĩ kwarĩ hinya mũno kũhota gũkorwo na kapũrana indo ta icio tũtiarĩ gũtarĩ na aguĩmi makoraga hiti cia gĩthaka maũndũ mothe kũu marĩa mũndũ ekaga nĩ marĩa akoragwo etĩkĩrĩtio nĩ mũthũngũ na ndũngĩathire na kũu ũtuĩke atĩ nĩ ũrathiĩ kũguĩma nyamũ ũkage gũthondeka nguo ciaku hau cia njũa no gũtirĩ ũngĩatinirio guoko ngũrigagwo hitikane ya kũrĩa nyama icio itonekaga no nĩ wakiuga nĩ yaku rĩu nĩ nyamũ cia rĩu na njĩra gĩthaka
wiyathi ni wetereirwo na njira nene muno kuria ndaikaraga tondu twetereire guthie weta wagwita ikenero twetereire guthie ikenero muthenya ucio na ni ndirikanaga gutire muthenya ndakorwo na gikeno kinene ta muthenya wa wiyathi ndoetereire ona ndiakomire njetereire gukie nyone tukiingira ikenero no retiguka no ite no to oria twaikarire twetereire maundu macenjieri tugithio na mbere kuona ati thutha wa wiyathi wahanaga uria kwari mbere ya wiyathi tondu tunyumba turia twaikaraga na hari jeno umwe wa Belgium wahuthirite musemo ucio akira thigari cia Congo ati itige gwiciria tondu ni maheo wiyathi ati ni maundu ni mekugaruruka muno akiandika blackboard ni uguo akimandikira ati thutha wa wiyathi gukorwo kuhana uria kurari mbere ya wiyathi uguo niguo gwekikire Kenya ni twaheirwo president mundu muiru tukeheo atongoria andu airu tukeheo thirikari ya andu airu tukeheo federa tukeheo rwimbo ruria federa twaikurukirie twahaicirie twaikurukia muthungu tukeheo national anthem no jaya maundu macio maundu mathire guikara o uria mari na makihana ta mathuka makiria tondu ni kaba riria mundu ahuragwo ni muthungu gukira hindi ya ahinyagiririo ajire kuhinyiririo ni mundu mwiru take tondu hindi ya muthungu hari mwihoko ati twamuhota ni tugaikara wega no riria urahinyiririo ni mundu mwiru tawe na gutire kundu uri hota kumutwara riu ni ta waigwo handu ati hau ni hinya muno kuma riu nigetha ume thina-ini ucio tondu ogoro tuge ta forest mishara ni aikarire ihinda iraihu muno ingigacenjio nyumba iria twaikaraga cia nyeki twathire ona mbere gucikara cukuru iria twathiaga tugithio na mbere guthii cio athungu magithio na mbere guikara na macukuru mao kuria maikaraga riu ni kwageire andu airu anini tugathiaga makiheo uhoti wa kuhota guthii ku andu anini muno middle class niguo yajaga guthondekeka ni ndirikanaga rimwe njititwo muciĩ-inĩ wa mundu mwe wari murata witu na ndaingira nyumba yo ngiona hakuhi tari matu-ini maria tondu ngiona ari kundu kwega muno tiga thina wakire ati ndahewe irio nderirwo ndie na homa ndikae kuria na guoko ngikahagu uguo ngithinania na ihindi na homa ihindi riakwa rikigwa ngimukunjuka riu na njira nguhiri riria thirikari yatuire ati handu ha kurehe uigananu kuri andu othe igitua ati niguo gukorwo na andu anini aria mekwamba meguthii kuria iguru aya angi macoke meterere ndiu-ini mendagwo meterere nigetha maundu nigetha magarurirwo maundu gwatuikire kindu kiria kingihonokia mundu no kindu gitagwo githomo tondu wathomo ungikorwo umite mucii wa thina woni uguthii uheo kawira kega waheo kawira kega waje guikara wega no waje ona kuona tuthendi twa guteithia ciari aku nako na njira nguhi ndauga atiriri uria ndaiguaga andu makiaria uhoro wa kurwa na muthungu kumuhota na guikara wega ni ta thabari iria yari ya Ayahudi iria maumaga kuria Egypt tungwita tena ikuyu Misri makiringa iria itune makiingira weru-ini merekeire Kanani na thabari-ini iyo yothe mundu ni angeugire ati mutho uria watongoretie andu ari Kenyatta na obviously toguo ndagweta destination ya thabari iyo yari Kanani no Kenyatta ta mutha wa Ayahudi atanakinyia andu Kanani ni akuire ario weru-ini turio weru-ini
na undu uria andu manjire kuona wiyathi woka ni ati handu ha maingire Kanani wiyathi waingira mathire na mbere guikara weru-ini uria ndacokire gugundura thutha-ini biuri ni ati ona gutuika andu aria ingi ni matigirwo weru-ini ri kuri andu anini maingirite na Kenyatta we na family yake na arata ake ri ni mahotire kwiruta thirikari-ini na makihuthira thirikari ni mahotire kwiruta weru-ini makigera tushira twa na thutha makingira Kanani yao makigera twa waru na yangi mate kumenya o makingira waru na makingira Kanani tondu muthaiga we haha ni Kanani kare ni haha ni Kanani na ndũngĩmĩringithania na Bahati na Korogosho na kũndũ gũgwĩtwo Mathare kũrĩa nĩkuo werũ-inĩ Kanani mwena ũyũ ne Kanani ĩno nĩyo yatuĩkire ndũngĩmĩingĩra ũtangĩgĩa mũnyaka wa gũthoma no Kenyatta magĩtwĩra rĩ hana harĩa ndĩciragia tũrĩire njĩra rĩ Kenyatta handũ ha gũtwĩra thabarĩ yarĩ ya gũtũtwara Kanani rĩ atwakinya weru-ini ri twanjire kwirwo kiria kingituma tuingire Kanani ni maundu matatu turwe na thina wa turwe na kindu gigwitwo murimu na turwe na kindu gigwitwo ni urimu mirimu ati twarwo na maundu macio ri bas nitukuingira Kanani Kenyatta ari mwara gwiciria ni atuite Kanani ti andu othe ni andu anini na andu acio anini nigetha matikae kuhota guthethuka na mecirie mahuranire mathie Kanani marekire hari maundu mana materirwo kwa mufano ni ingecirie Kenyatta mathina maria angerire andu magiriwo ni kurwa namo nigetha maingire Kanani ri mangiari wathani muru tondu andu matari na wathani na gikuyu nikio kiugaga ati guthua ndongore itikinyagira nyeki no hindi iria ati gutiri mundu wa gwetire ati ndongoria yahota guthua ndongoria yatuikaga uria reka wothe niguo mwega na wagiriru ni gwitikirwo ni andu othe na hatikagie mundu gukararia undu ucio ungumania nduri hindi twerirwo ati ni kindu gia kurwo nakio uici tutierirwo ni kindu gia kuhurwo gia kurwo nakio na kana kindu gigwitwo kabira riu ri amwe itu ri ni twagire munyaka ta nie ni njuga ndagire munyaka muno tondu ndarikia form 4 kana njuge form 6 ni ndahotire kuheo kamweke ga guthii America guthomera kuo na ndathii America ni ndakoranire na andu ta Ngugi wa Thiong'o andu ta Maina wa Kenyati muthuri ungi riu hindi iyo ndiramwita muthuri na gutuika hindi iyo akiri mwanake ogwitwo Ngatho na andu angi mari kuu na ndikora America nie ndakinya America ndonire ta ndaingira matu-ini maria kana ikenero-ini riria tweciragia ri ndarora America ngiona guku nikuo riri nirio ikenero na ona gutuika ni ndanyitire mbica iyo na ngĩigua wega muno ni gukiona uria ikono ya kuhana ri ni ndacokire twaria muno na Ngugi wa Thiong'o na Maina wa Kenyati na aria angi mari kuo tugikira tukiuga atiriri na tondu ikenero kundu guku kwagirwo uu kuhana ikenero ri na kuria turatigire mucii turatigire gwikuru biu kuhana okuria jehanamu ri isuiro ri no tukeyumiria kweli niguo twajire kwirana atiriri ona ayari mari athe ni Mungeretha o uria twathitwo na ni gwikuria haria matigirwo ni Ngeretha mati haha mari Ngeretha mahura Ngeretha mamieheria ri manjire kwiyaka
na makiaka magikinya nginya haria twamakorire aborogamire oro hau mweshimiwa wakiri ungiahe ndaika imwe tu njuge atiriri halafu turugamie njuge atiriri twarora uria kuhana kuria ri tukigua mbara iria yarwitwo ni mau ri na kiria mau mendaga gigoka bururi-ini witu nigetha andu othe maiganire ri ta kindu kiu gitonekete tukiurania atiriri nigetha bururi ugakinya handu hau ta haria Amerika yari ri ni atia ukwendeka ni atia ungikwo ni atia kungikwo tukiuga no twirutire tondu mau ni merutire kurwa na muthungu na magikinyia bururi haria mahukinyirie ithui tukurukia haria makinyirie no muhaka twaje mbara haria matigeire tuthie na mbere nayo nginya hindi iria Kenya kahana ta Amerika kana hane ta Ruraya. Asante wakiri uyu hindi iyo uri okuo ni atia na hiyo mureka riu no igua riu awa mwere ni ma ndikire ya mbara na handu ndaigua ni ati uiga ati Kenyatta ari mutha riu koguo mwetereire Moi nake atuike Joshua nijue ni ho guthiaga na nijue no guthiaga na ni nguka uko ino cio ni tucire no ndaigua tari mutha wambite kwiyaga thie kana ati wetegera kawa yambite kwiyaga thie kana akona uria kuhana acoka agoka agakwira weru-ini akuireire Kanani no andu aya angi ona agikuagira Kanani ri amatigite weru othe amatigite weru-ini no mutha wa Bible ndathire Kanani. Okay haya wakiri watho riu wiha watho wiha hari mbara ino riu hindi mahinde macio thengio ringi ni kamweke gaka na itanacokia kiuria kiu njitikiria ni wirire andu ati ni ndirarugama giti gia seneta kuria Lamu na horo ucio ni wa ma na toria andu moi bururi wothe na international ira ni turagire na musimba Lamu urokire ndinjira guka guku na ndiraukimenyaga ndakinya guku meri imwe iria na gitambaya iragwa na so this morning gutaritwa andu 15 no the ni mahono aria angi ni mahonoketio tondu arenjeria na county commissioner ndamura ndirathi Inooro kenjwe kamweke gaka nyambe andu aramu rabirabi aria makwirirwo na ndikimere ndi hamwe na inyui niona ndauma haha ndiragianire muno no ri uranjikire ndiramwira ni aca hende to ndaheo ngwenda gukorwo ndi na kuu so ngwenda gucoka kuoya ndege iria ingĩ ona yanarua njoke na kuu tunyitanĩre ndeto ĩyo ucoke ũnjĩtĩkĩrie nyongerera mũnĩ bũrũri mwega na tũrĩ kuo andũ a Kenya aingĩ na ũnjĩtĩkĩrie nyongere hangĩ ona andũ aitũ aingĩ wauga ũhoro wa Gĩkũyũ ithe ndwataũra andũ aitũ kĩ yanambire andũ a Kenya aingĩ na andũ aitũ kĩ aingĩ na mũkĩra mũnĩ kĩhingo nĩ tũrakapoti nene mũno iria kũrevolutionize Africa yothe na nĩ mũkĩũĩ twakigereirio hau na arĩa angĩ makiuma na mwena wa Congo nĩkĩo nginya ngiria marĩa me hau me hau magua ũkaigua no tũraria rũthiomi rũmwe so tũgĩkoragwo kũu wĩra wa wakiri ũrĩmi rasilimali na ngwenda gwĩta andũ arĩa othe mathikĩria moke tũnyitanĩre kĩa mũico nderwo nĩ county commissioner atĩ njĩre andũ matige gũthikĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkuo tondũ wahota kũhe kamweke kangĩ security ni njega security ara mwikirite ira era ya UN 1 to 450 ikirite oguo standards yayo kuri andu maratwara mihuhu mwete ni getha andu matikahure kura gutikathikiririo ndeto iyo ni mihuhu dukereke ni mihuhu na niguo na ninjui tondu ngoragwo ku riu njoke ndeto ino na nyambe heane pongezi kuri Muthoni Mheshimiwa Koigi na mũthuri ũrĩa rĩtwa rĩaku nĩ Kang'ethe ndĩmũĩ tondu marĩ kũrĩa kwahũranagwo na thimbu niĩ ndiaringirwo na thimbu ya mwĩrĩ we ndũrĩ na ngetũ ndiaringirwo ngetũ ĩyo no nĩ kũrĩ ingĩ cia meciria na ngoro gũturio ngoro no icio nĩ itirĩtagwo psychologically no kĩrema ta kĩrĩa njoya hũrirwo no kĩreme kwehera
you see juge ni watho na kuhusika kwa na ndeto eno wa hosikire wa mbere nyundu ndimwendi kihoto na kitu itaga justice kurimira justice ugashoka ukongerera ngithomera wakiri gicoka ngithomera maundu ma kumenyithira mabũrũri magĩrĩirwo gũikara na mitaratara na bũrũri witũ hĩndĩ ĩyo niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa 1980s tondũ hĩndĩ ĩyo koiga arauga in the 70s ndakĩrĩ primary gĩũko gũtuĩke secondary university ndoka 1979 rĩu hĩndĩ yaku ya ngorako o kũu nyanji ũhoro hau and then ndagĩthiĩ ngĩrĩkĩtie 83 na kĩrĩa mũno kĩandonyirie ndeto ĩno nĩ kwenda kĩhoto nijuge ndathurwo kiria Losat of Kenya ndariko hĩndĩ ya Gibson kama ukuria muite ndamumisire na inches akorirwo neana gĩtĩ kĩu na ndakĩmũgwetera ndarĩ cira wa Bindani Mbugua na macira mangĩ ninjuge kuma makiri mohirwo na ti ũndũ mũhũthũ kũrĩ inyuĩ nĩ mwarutĩra mwega kũu thĩinĩ watho ũkoragwo nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo watho warĩ mũru na mwanaigua andũ makiuga ete watho the law is a nurse mwanaigua guo na kũngĩgĩa ndongoria njũru na kana kĩ ndĩngĩakũgarũra watho ũkĩo kũinamia na ũkũinamia guo katiba twakĩrĩ nayo yakĩrĩ na deficiencies tondũ nĩgetha mheshimiwa koithia nditĩnwo no na mũthuri ta ũyũ ciumia igĩrĩ thĩinĩ wa Nyaũndũ arĩ ũndũ mũhũthũ megũkwĩra no watho mareka atĩa marahũthĩra na ndagĩrĩire gwĩciria atĩ no tũrĩa ũngĩthiĩ gũcera gwa tata kũrĩa Nyayo ciumia igĩrĩ ũgwetire thuraku wa gweta nyoka na matumbĩ na gweta nĩ gwakoragwo rĩrĩ ndia atĩ kwĩ nyoka yetagwo wa rũgũrũ cia maĩ na nĩ gwĩtwo ũhoro ũcio watho ndwarĩ mwega ndĩmũkũwetĩkĩrĩtie andũ kũhũrwo nĩwekaga ũguo ndwaheanĩte freedoms iria twĩ nacio rĩnjũ nĩ mũgũtũria rĩu twĩha na tũkorwo tũkĩmwĩra tũtikinyĩte kana Kimuri gĩtingĩarĩ kuo thaa icio gĩtingĩarĩ kuo nĩwakĩigua but still no twapũrĩire kapati gaitũ na njuge atĩ njugire niĩ nĩ kwenda kĩhoto ona rĩu wĩra-inĩ wakwa wakiri tondũ no ndĩwĩkaga nĩ wabijĩra mũna Malindi na gũkũ ya Malindi njiragĩra andũ nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao na kĩ nĩ ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩna kaũndũ ka kuhinyĩrĩrio ũndũ ũcio ndĩwoyaga kĩbinafsi woyaga tũhũ kĩbinafsi wa mbere ũkanjiguithia ruo tarĩ niĩ okay no aigua no ũngĩũka ũrĩ ũndũ kũrĩ njoyaga tũhũ ma kũhinyĩrĩrio nĩ borithi na mangĩ tondũ na rĩu kũthurumua gũtithirĩte nje harĩa mũrĩ ũtũrĩria rĩu kũhana atĩa nĩ njũa mũndũ hana rĩu atĩtikinyĩte Kanani but akĩrĩ makinya tũkĩoete no tũtikinyĩte hau nĩ twakĩheria watho wa detention nĩ tũheanĩte maũhuru maigana na katiba njerũ liberties no tũtiagĩrĩirwo kuga tũrĩ akinyu na tũiganĩre tondũ tũtikinyĩte ona watho no twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere twarithagia ũguo ũhoro wa majaji arĩa tũrathura andũ arĩa tũrathura iturwa-inĩ cia mĩthemba kana kwa DPP kana nĩ attorney general nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ nĩ andũ mareciria ũhoro wa bũrũri kana nĩ tũturwa maraheo ũguo ona mbunge mathurwo mekwa tena magera through vetting nĩ mũndũ thĩinĩ wĩna gwĩciria ũhoro wa mũingĩ na bũrũri ona kũrĩa twagĩrĩirwo kũrora nĩona kĩndũ kĩmwe kĩa mũico kĩanduraga na tondũ nĩ ndathomire tu mũno ũhoro wa mabũrũri ta Singapore nĩ kũmenya bũrũri ũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩha no nĩ ũndũ wa wathani mũru na kana niyo mheshimiwa arauga you know ĩgagĩtua mĩeri ũyũ tũkaigua kũrĩ andũ twarĩ nao 1967 gross domestic product warĩ refu ĩmwe no rĩu ũkona nĩ matũtigire no watho ũcio mũru nĩ Amerika ĩyo wakorire na tũtiĩ tũrakinya hau nĩho ingĩkwĩra ndatonyeire Kang'ethe no tũremwo nĩ gũtiga gũtũgũcokia na kũu rĩu tũkũria atĩrĩrĩ ciumia ici igĩrĩ wathiaga atĩa harĩ mwana tondũ twaigua nĩ mwana tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ andũ tũtiakĩrĩ kuo nakorwo twarĩ kuo twarĩ ciana no kũigua twaiguaga tũkaigua Mwakenya tũkaigua Ngakĩ tũkaigua maũndũ mwacira nĩkĩ mwathitangagĩrwo na ciumia ici igĩrĩ rĩrĩa ũkũririkana ũguo ũririkanaga kĩ ciumia ici igĩrĩ cia kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ ciumia cia kũũrio ciũria nyingĩ mũno na nĩ ciumia cia
kwaja hakiri ciaku guthumbũrwo mũno na ona gũtuĩka tarĩu niĩ ndarĩ ũmwe wa atongoria a kĩama kĩu kĩa underground koguo nĩ moĩ maũndũ makwa maingĩ mũno mwa Kenya kana ndarĩ ũmwe na rĩu ona andũ arĩa mũno mahũragwo mũno makĩria rĩ ona ti ta ithuĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ oĩ tũmĩtigĩtie nĩ ũĩ nĩ kũrega gwĩka atĩa kuga rĩu niĩ nĩ mũĩ kaĩ marĩ akĩigua atĩa nĩguo toche nĩ kũigĩrĩrwo ũraigĩrĩrwo andũ igana matianyitagĩrwo kĩndũ kĩ tarĩu na Ikuru andũ aingĩ manyitirwo rĩ ona nĩ andũ aingĩ manyitirwo na matoĩ ũteti nĩkĩ ogũkorwo tu marĩ arata a mũthuri ũyũ rĩu acio nĩo makome handũ harĩa hahiũ mũno ona nĩ wangĩ moragagwo Amekũirwo nĩ moĩ tũmĩtikĩtie nĩ kũhũngwo ũrahũngwo rĩu akiuga ndoĩ magacia nĩ kũhithareka atĩa atĩ nĩ ũnyuĩte muma ũrĩa ta njũkĩ rĩrĩ ta njũkĩ thutha tu hanini ũtanaingĩra thĩinĩ wa torture chambers ici rĩ mwa Kenya warĩ kĩ andũ aingĩ gũkũ generation ĩno ngĩmenya ũhoro wa mwa Kenya tũratathi makuaga makĩingĩra mwa Kenya warĩ kĩ na kĩhumo kĩaguo warĩ kĩ mwa Kenya yaminaga atĩrĩrĩ muungano wa wazalendo wa kuikomboa Kenya mwa Kenya na nĩ andũ manyitanĩte gakundi ka andũ arĩa monaga maũndũ magĩthiĩ ũru ũrĩa gũtagĩrĩire thĩinĩ wa Kenya na makoiga no nginyagia tũcenjie Kenya liwe liwalo nigetha ũguo mheshimiwa aragwetwo ũhoro wa Kanani nigetha tume Misri tuthiĩ Kanani na haha gatagatĩ nĩ werũ ũcio rĩ nĩkĩ tũngĩka nigetha tũhĩtũke na werũ ũcio kũhĩtũka rĩ nĩ kũrũa na bara nĩ kũrũa bara ya kweheria wathani wa Moi rĩu matiũrũ ngĩ Moi hĩndĩ ĩyo nĩ tweherie Moi nigetha wathani wa Moi mũru ũrĩa tweherie oke wathani ũngĩ mwegega nĩwona rĩu no rĩu ithuĩ rĩ nĩ twari imwana cia university ithuĩ most of us imwana cia university na andũ arĩa mara graduate recently na athomithania a university mũno marĩ andũ athomi meka maũndũ macio rĩu na andũ arĩa magĩthikagĩrĩria ũrĩa tũroiga mũno nĩ twaroraga mũno rĩrĩ ũrĩa mabũrũri mangĩ ũguo mheshimiwa aroiga mekĩte atũkũria atĩrĩ agĩkorwo mabũrũri mũna nĩ werutire ũkombo-inĩ rĩ ithuĩ kĩrĩa gĩkũgiria twĩrute rĩ nĩ kĩĩ nĩ twathomaga mũno we read a lot na mabũrũri marĩa marĩkĩtie kwĩruta ũkombo-inĩ nĩ matũ-inspiraga mũno na kwa mũhiano rĩ China no mũthĩ gwo China atĩ nĩo maroka gũthondeka indo gũkũ China rĩ marĩ mathĩna-inĩ moru mũno gũkĩra Kenya mao matanoka nĩ ũkũririkana China yatongoragio nĩ Chiang Kai-shek nginya mao magĩka revolution makĩeheria wathani wa Chiang Kai-shek na maũndũ moru marĩa marĩ hĩndĩ ĩyo makĩrehe maũndũ ma gũtwara bũrũri wao na mbere mũno mpaka sasa rĩu atĩ nginya ũmũthĩ China ĩrorete kũhĩtũka America githĩ tiguo nĩ twatuĩka inspire nĩ andũ tacio na ithuĩ actually twetĩkĩtie Kenya tũtirarwo atĩ tweherie o Moi tu ithera tũtongoragia ciama icio twendaga kũrehe kĩndũ gĩtagwo revolution tweherie maũndũ marĩa mothe moru mekagwo ũici corruption kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru tũrehe maũndũ mega nigetha bũrũri witũ nigetha bũrũri ume werũ-inĩ ũthiĩ na mbere ĩni mũgĩkĩanjia kĩama na no tingĩetĩkĩririo kwanja koguo no mwaka kĩngĩarĩ kĩa rungu nĩ kĩa rungu na tondũ no tarungu tũraria haha ũguo maũndũ macio twandĩka ngathĩti-inĩ cietagwo pabana ingĩ yetagwo mpatanishi tukandika maũndũ marĩa tũroiga haha ũguo marĩa tũraria haha TV live Kimuri ũmũthĩ maũndũ marĩa tũroiga haha rĩ nĩmo twandĩkaga nĩrĩ tũndũkĩtio nĩ tuona kau karatathi wandĩkĩte ũguo no detaini kwamba kũhũrwo na ũkĩũragwo rĩu twathiaga ũguo mheshimiwa aroiga tũgatwara kũndũ twathiaga ũtukũ tukaita maratathi kila pahali marĩa magĩtwĩkĩra poster ogo nĩ tũĩ Michael address tugakwandĩkĩra we nĩ ũgũkora karatathi vothita no ndũkoimĩte kũ ndũkũrĩa koimĩte macio nĩ maũndũ marĩa twĩkaga na nguhe example ta rĩu for example ũrĩa twa inspire nĩ mabũrũri mangĩ rĩ nguhe example ta rĩu Singapore na mũthuru nĩ agweta wakiri nĩ agweta Singapore twarĩ handũ hamwe
na rĩo mũthiaga thabarĩ rĩ we nĩ ũthiĩte Singapore ũkuona maendeleo marĩa me kũu rĩu nĩ gũtũragia atĩrĩrĩ ithuĩ kaĩ tũrĩ aroge tũtangĩka ta mabũrũri macio mangĩ ũguo mekĩte nĩtũkũgia nĩ tũnyitane andũ arĩa megũtũjoini matũjoini tũcenjie bũrũri rĩu nĩ mwanyitwo tondũ nĩ tũgũikĩria nini nĩguo tũcoke rĩu tũingĩre rĩu thogora-inĩ ũyũ mwathire thĩinĩ waguo nĩ mwanyitwo nĩ muoka nĩ muoyo andũ aigana ũna ũĩ na ũtoĩ nĩ makinya marĩkũ maya andũ aya meitaga thigari ici moyaga rĩu kũrĩ inyuĩ ũgĩgatuĩka rĩu nĩ watwarwo Nyayo Chambers tondũ aiguaga nĩ kũrĩ Nyati House na gwakĩrĩ Nyayo Torture Chambers na nĩ amathitagwo igwa atĩ anga andũ kwĩna atĩ mwena wa Njaruo kwĩ matwaragwo anga Nyati anga nakĩo gĩkoragwo gĩatwaragwo anga Nyayo Chambers aca nĩ gũgĩtũra kana nĩ gũkwathia Nyati yarĩaga tene tene hĩndĩ itũ rĩ yarĩ special branch rĩu nĩo twakoranaga nao gũkũ Nyayo na ningĩ nĩwamenya Nyayo House cells ciakirwo thutha wa Nyati na ciakirwo ci cia torture itiakagirwo kĩndũ kĩngĩ wenda kuga nyũmba ĩyo ya designirwo ĩna thero rungu ya designirwo ĩna thero rungu nginya ya kĩrĩa floor yayo kĩrĩa mũrango-inĩ harĩa nĩgetha ũingĩre rĩ ũgũkora ihiga rĩigana ũũ nĩgetha wona waingĩra rĩu ũkaingĩra thero-inĩ na maĩ kũu nĩ matege maĩ macio nĩ matege ingiuma na nja igacoka kaa rangi wa black atĩ ndũngĩmenya ũtukũ na kana mũthenya ndũngĩmenya na ndũngĩmenya kũrĩ ũrĩ na gũtirĩ sound ĩno rĩkũ ĩngĩingĩra kũu ndũngĩmenya wĩkũ na nĩgetha magũtware kũu rĩ matiagũtwaraga atĩ ũkĩonaga kũrĩa ũrathiĩ kwarĩra driver yakoragwo ĩa white na wamba gũkohwo maitho wacoka komio flat na thigari cina mĩcinga igũkinyĩte ũguo ũkamba ũgathiũrũrũkio Nairobi nĩgetha lose direction ũgathiũrũrũkio ũgacoka rĩu ũkaingĩrio kũu ndũngĩmenya kũrĩ ũrĩ hĩndĩ wĩ mũhũre ndũndio kana watonyio ũtekĩtwo ũndũ kwamataga ũrĩa ũraria na tarĩu ithuĩ twarĩa kĩama rĩ nĩ twatũrĩnĩte andũ aitũ tũkamera keep talking wanyitwo aria nao cokia ciũria aria nĩgetha ũrũng'athio nĩgetha ndũkamahe gĩtũmi gĩa gũkũnyarira na gũkũraga ithuĩ twarĩ na mũnyaka arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama koguo nĩ mũkĩambia kĩama no mũrĩmenya nĩ mũrĩcemania nĩtũĩ nĩtwamenyete na ningĩ kwarĩ na kĩnyamũ kĩngĩ kĩhurutĩri ta gĩkĩ kĩahũraga rĩmwe kĩrahũra rĩera ihiũ ũrugarĩ ũkahuhĩrĩrio ũrugarĩ ũcio ũkaigua no thigino ũraita makahoria magacoka makarehe heho ũkainaina ta wĩ barafu-inĩ wacoka imwo irio ona maĩ ma kũnyua ndũngĩheo ona kĩoro ndũngĩthiĩ gũtirĩ kũndũ watwarwo kĩoro wenda gwĩteithio mathiaga kĩoro o maĩ-inĩ maya no hau ũrĩ na watu wakwenda kũnyua maĩ ũrĩnyua no macio kũnyua na no imagine kũrĩ nginya twatũbũkio no warũndwo thero rĩu njaga wĩna nguo aca wĩ njaga nginya nguo ya thĩinĩ ndũrĩ na kwĩ nginya tumia manyitagwo na magekwo ũguo mũraikio hamwe o mũndũ thero yake na thero ciao no ngero no ĩmwe rĩmwe na atumia makahũrwo makĩria tondũ rĩngĩ nĩ mekũhũrwo nginya ogo nĩ cuba magekĩrwo ciĩga ciao cia thiri one reke itwambe tũikĩrie tũgĩcoka rĩu tũtenderie ũhoro ũyũ na tũthiĩ thĩinĩ biũ nĩguo tũmenye kana thogora ũyũ mwarĩhire kana hihi he matunda maguo inyuĩ muonete kana bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ kũrĩa inyuĩ mwecirĩtie tondũ mũthoni ndigwĩciria nĩ wanjirie ũguo wothe nĩguo gũkorwo he kaũndũ wendaga kuona atĩ macũngĩrĩro rĩ ũũ nĩguo gũkorwo kũhana no nyende kũmenya kana andũ acio mamwĩkaga maũndũ macio nĩ matũũraga na kana nĩ marerorera Kimuri no kĩũria kĩrĩa mũkũragia kana mũndũ no eka kana ona ningĩ ũgĩkunde
kahua nitabarira ya Kimuri turariria uhoro wigi thogora wa democracy we wikarite hau muciiri riria urona muteti fulani agiuka nagoka nagagwita no gathi hau mungetho no karugama riu hihi no ati kwihingo gutengia kirwoguo na kwi andu marihire thogora niguo ateti acio makorwo magika uguo mekaga muthenya wa muthi nitabarira ya Kimuri tuikirie hanini tucoka kaida gatari kunene.